Na weru ne turarora wa mbere ni weru wa gutwarithirio ni Ngai kana godly driven wilderness. Haha tureranire ati ni Ngai mwene okuoyaga agacoka ningi agakuoya kimenyaga ati uyu itangigimaria na ndirakwirire weru ni handu ukoragwo ati gutiri arata. Weru ni handu ukoragwo wi handu wi ika wagite, ni handu ukoragwo hita ringi ihoya riaku rihoete miaka na miaka ritiroka, ni hari weru ni ukoragwo hita ringi he weru wa guikara. By the way ni ngiretikire wega nigetha ngwire atiriri maweru ni types igiri. Haha ni kwandikite horo wa kuria njirirwo ndunyu njeru andu matirona horo wa GoTV na nigugutwara mateta macio no ningireke nyongerere hoto notebook no yakwa na ndigukihura. Haya na no wega igira kurire ti maweru ni meri ni kuri short term na tugacoka ni turi kindu gigwitwo long term wilderness. Ni kuri andu maikaraga weru-ini kuringana na ihinda. Koguo weru uri ukoragwo Ngai tondu ni aramenya hita ringi kirio gatuika niwe determinaga mahinda maku. Weru waku ni short term. Kuri mundu ugeragera weru wa mweri umwe no weru ucio hana tari wa miaka 10. Ni taru ndirakuheire wira wakwa ndirakwira ati miaka iri uguo we 2013 na 14 ndagerire weru wahanaga ni atukanite 2013 kumwe 2014 na kuria kungi kindu gigutwo 2015. No weru uyu wahanaga ni wa miaka iri but wahanaga ta oro mwaka wakuite miaka mugwanja. It is like 14 years. Koguo ni kuringanaga diti ya weru waku ri niwe koragwo ekiuga kuria Ngai arenda mutwarane na ni ukoraga hita ringi mundu arenda gutuika ndagitari. No mundu ucio ndatwarithirio weru wa gukorwo ati mundu hita ringi Ngai ni amuhariirie guikara na arwaru ati wona murwaru ndugathekerera mundu ati hita ringi ni wona maundu macio uria marigitari makorwo mari agima ona ngiona njaga cia andu igana ndugakorwo ni kamwana kanini kana kairitu kanini wakora na cigakiambiria gukwira no hite no rwarite uma niki werwarithio guo ndangiario guo tondu ndagitari othe mangiuka ha makwire mana twarithio weru akagerera kiundu giatumire hi Ngai amwire atiriri hindi ria ngagutua murigitani gutire mundu ugoka uge ni aretwo ni kurwara gutire mundu ugoka muthekerere tondu ni uramenya ni gathabari ngutwaritheirie mundu arenda gutuika mutungatiri thiko cio ndiramona ni magitengerera kuhitithio na guitiririo maguta ngamaiguira tha na kindu kimwe ni itangika kogoro he hathara itangienda nawe wike ndukanetikire guikara rungu rwa mutungatiri utageire wilderness. Ndukanetikire guikara rungu rwa maguta matagereire weru-ini tondu maguta maya na kanitha wanyu no mukafa ikatagwate kufashana. Gikanda huthira kigo kiria kio kana gukorogocana ro rimwe kana mugwane mu tondu mundu uyu ndoheruo na especially ni nginya tugathire njiguagira tha muno makiria kana shirika ni arokoraga ati mundu ni athie ni atura kanitha agacoka hari ugo hita ringi mita 200 na kana kore kutwara nginya bururi ugi kana handu hangi agauma na shirika agatura kanitha ugo kimatharau ndegutia baba wa kiroho ndegutia andu aria miguru riake ashati kumera tondu mundu ni akihuraga karivoti agathie akahingura kanitha yake mundu ucio wa mbere ndanauma na kirathimo auma na roho wa bara mundu ucio tondu ndoi thogora ri nikio areciria te tondu ni aheo Sunday igiri ahunjie ri andu makagwa kuu na ite makiugaga ameni ageciria riu nie na pastor tondu ngituringithania ndi mbere yake lakini hajui kwamba pastor ni aregerera gwika atia bara ni anagerera weru amelipa gharama jamani. Iyo ni kindu kigikwira kia uhoro wigie benefit ya wilderness akindumi andike ha uhoro tukiaragia uhoro wigie benefit ya wilderness ni atiriri Ngai ni arekaga ureke God will always let you to pay the price ati Ngai ni arekaga urhe thogora for you to pay the price turandika hana ero tugithomaga to pay the price. Yes ati Ngai ni arekaga ukorwo kiriha thogora andu amwe kiria gitumaga wone mundu ena gumita nyoko mwiti otari na kurio ri akathie biacara-ini agathie wira-ini wene ati ndoka haha kwa inoro taru nginya no njitirire microphone ino maingiendaga for example ni example ndirahena nene ko ni mathikirie matigecirie niguo ndireka sha ugakora ati hita ringi ni ekuya remote teno akameteani uria kwenda akorwo hita ringi ni indo akora kie kambuni ona gitagi kidangimenyerera tondu mundu ucio ndoi thogora no mundu othe twarithitio weru-ini wanaiga biacara yake kagwa anajua gharama muruti wothe nginya wa wira ni ndahoya kuma umuthi ona Ngai agikuhe ruti ya wira ndagakuhege ma freshers ndagakuhege mundu tari watwaro weru-ini tondu mundu ucio kanginya hari wira waku nikio tangienda kumenya atireti twaceo marigiti customer netirie mandathi akura etire ndinatira ngimutwara tondu ndanetia ringi mundu ucio ndoi thogora koguo ona ndangiira thie kori customer ati ukwendaga ki amuthaithirire akorwo no wamutiga wira-ini waku mundu ugereire weru-ini ndungimaringithania na mundu tagereire weru-ini tondu ni arimenyerera kindu giaku tondu ni mundu urihite thogora. That is a very good point ati roho wa Kristo aratuhe ati tugerithagio rimwe weru-ini nigetha Ngai areke turihe thogora ati nigetha riria ukahika ndugetira andu onage single mothers tari kurega mararega kuhika atumia aria ngwiraga aratakwa makoragwo makiendia kimwiri na ni aratakwa ni ona ndingiconoka ingikorwo nao ashika karume nange kuinange haha uguo mundu athiaga kahe marugano akanjira wambo ini ndire guku ni kwenda
Kaba mwana ndiganirie ciana ithano kana hitari ngona kuria ndatigitwo ngiingatwo riu nie ngiona hatire njira ingi ndathie gucaria wira wanguo ukaga andu acio matibatie guka kanitha mamenwo tondu na ithuĩ tweturete kanitha ri citu tari ithuĩ tuthingite muno tari ithuĩ twina ratiri ya kihonokio yani gwenda gwitwo ati andu aria angi marahitia ri tita ithuĩ tukire kanitha tuthambitio tutheretio na thakame ya Jesu Kristo but nothing twambiririe handu orona ni ndiari mwega ona endu ari mwega ni guthondekwo twathondekirwo no riu thiku ici ni urakora ati tondu amakanitha kwenda kugeria atiri andu aya ati tandu akuhonoka nie ngwiraga ona mutumia ucio kana nguo nguhi oka kanitha wiki inya ithatu ni ekuona guku gwikiragwo ni ekucenjia hita ringi na nyumu mwamukire nigetha orona keigue wendo ona wendo ucio mungimunie kigongona-ini no utume ndagacoke kuria koguo pastors mutigacoke kurega mundu ati ni chukura ni guka gutunungirira mukwenda kanungirire ku akire nyumba ya baba agikorwo ti nyumba ya baba niki tugithiro na niki ugithire gwika nyumba ya baba ti andu aria theru orona ithuĩ no tuoneke turi atheru guo muno makiria o turaingata ati tondu nguo ciake ciina giko akorona ni mutheru na thiini gutukira amen koguo weru kindu kimwe wikaga especially weru wa Ngai he always take you on purpose guguthomithia guguship mwite urare na gugu kuonaga andu tatari andu utacha akorwo hitaringi we waiga biashara yaku ni ratherema rimwe na Ngai no amieheria gagutwarithiria wero gakora uraiga biashara ikahia uraiga wira ukahia urandikwo gavutwo ugeka atia nigetha Ngai aguthondeke ati ile siku tona mtu hayuko kazi jamani utaanza kusema kwamba hafikiri ni ukamenya ni ihinda ria wero na ni wero wa Ngai ugacoka uguo guga gohoro wa pastors mundu agafunja kanitha agathie haria na tondu ndathogorete mbere ri agathie ashirika okinina mieri iri magathie ateithia kama makinina mieri 3 magathie kanitha ucio kahingwo ni hathara tondu mundu uria ndari na gitio tondu mundu wothe wina thogora wa kindu ona ungimunengera shiringi ta ishigiri 10 ni ekumenyerera ungimunengera shiringi 1000 na ta ici cia mbeca ni ekumenyerera ona ungimunengera shiringi milioni 1 ni ekumenyerera no mundu tari wagerera weru akoragwo handu ati no ahuthire kindu uri arenda na ndirakwiririe ati rimwe Ngai ni etikagiria tugere weru koguo ndukanathie kuhoyo kiuga riu ngoma ni ukite gwakwa aca kirio tata ukite ni gutauka ati tu we ukoretwo wi weru-ini rimwe ni wega gutauka na kuria Ngai atiriri maundu maya ndiragerera ni weru-ini waku na ndirakwiririe kutuika ati wi weru-ini tikuga ni uraga irio peke yake apana gukorwo wi weru-ini he mundu ragererio weru-ini wa gukorwo ndari mwana he mundu ragererio weru-ini wa gukorwo atiriri ena biashara ciothe ni turamuona ona makari maria arathie na mona ithuĩ turamuona na mbeca nyingi muno no thiini wa mundu ucio kieha kiria gi thiini wake maundu maria marathie na mbere thiini wa ngoro yake ni mundu wina kieha ni mundu we weru-ini weru atangira mundu o mundu wothe anagerio nigetha nginya hindi iyo ngi ukiona ciana cia ng'ania igiturika ri ndukauga atiri una kereraga ciana atia uyu nake angekaga atia ona nginya ngiona kairitu kagihutene ndukaria tondu na waku muiritu hau nja ni ukamenya haya maya ni maundu mageragirwo na gutire manyu ya kurera ciana koguo weru ni uteithagia kugimaria mundu na nginya andu othe wonaga mari arathime korwo andu acio matiambite kugererio weru wa kwaga makageria gukaga guthii uria kurathie andu acio matingihote kuragamaitie kiria Ngai amahete no warikia gutwarwo thutha wa weru kana after a wilderness na nikio ngwiri atiriri ndukanaikare rungu rwa mundu utari watwarithio weru-ini ona nginya arata kungihoteka na unginyonia mundu haha ogwa andu eri haha uhedikare na muthenya mugima ona ndikwenda thiku igire muthenya mugima ona ndukareke tukinye nao utuko gugikinya thina coro gwitana thitabarira kwa ndagitari ureke na umehere no ni ngukwira kungigatuka andu aya eri mundu ugereire weru-ini ukanywereire na utakanywereire wa mbere mitugo mundu utagereire weru-ini nginya tumitugo ni twakuhoerera mundu utagereire weru-ini arageria andu uria kwenda aragiciria thini yake na niyo gatura guku mundu utagereire weru-ini ni ari kiburi ya namna fulani nginya mwe wira-ini ugakora mundu ucio arona guku ndingifutwo guku ni gwitu yani ikaratari kwao titawe angehera titawe angenyenyo mundu ugereire weru-ini nginya ukimuhe thani ya irio ndatigagie irio hau oguo ni mundu ukumenyerera ona ni mundu utangitikira gwikira irio cia gutigia tondu ni mundu ramenya ni kwagaga no mundu utari wagera weru egwikirania mairio hau ekireno agatangirira nyama ni atiganirie agekatia giki kingi ni atiganirie tondu mundu ucio ndoi weru wa kwaga irio no mundu anagerera weru wa kwaga irio wa Ngai ona nginyagia irio kwiraga ona kabagoyaga kabanyongerere reke ndikirire turia gunina tondu mundu ucio ni agereire weru na mundu ucio ndatiagaga ringi so weru uyu wa Ngai ndukite gukunina ndiu ndiraria nao wi weru ni tondu ndirageririe kuria Ngai ukwenda njarie ki wiki ino Ngai aranjira ariria andu no mathomithio horo wigi maweru matiganite no meri atiriri andu amwe mwe weru-ini mahinda-ini maya ri ti ati niyo kwenda ni nie Ngai gwicagurira koguo Ngai ni atutwarithagiria weru-ini deliberate riu muthi ni ngwendete turore horo wa rugano rwa Job kana Ayubu na gutuika ndiguthie hau tondu gutire mundu toi rugano ruru Ayubu ndatwarirwo weru tondu ni erire Ngai ni ngwenda guthi weru na gutire mundu eraga Ngai ni ngwenda guthi weru ni Ngai wacagurire Ayubu agerio tuthomage nake rucini ru ndirenda gukwira atiriri na turera naira ati we weru-ini ndugathiage gukorwo ati ugicaragia biashara o hindi ugeciria niki ngwire uguo no ute muno ungiaga gutauka we weru-ini no ute mbeca
mbeca nyingi muno nindi kwirore ndateire mbeca gwa kurino angimetaga good life kigeria ngona matatu itiraruta wira ndiramenya ni weru-ini ngai anywaria guthomithia ngiuma kugu gwa gate mbeca ingi forex gatekwo yani ngitara mbeca iria ndanate hindi yo ya weru ko ndari mugima itinginyihira kende ciandike hau ndigo cigweta riera-ini ma ingicokerio tari uguo riu ndi mugima sasa najua kutumia pesa sasa ninajua kwamba hata nikipata pesa ngapi siwezi pata kiburi riu no hote gucihuthira wega na kumenya ate ici ngai yendaga ici mwenje kwio nigetha ona ningeteithia na kukwaira wa ngai gukorwo kwina ingi uguo niguo ngai ekaga weru kaga gugo prune inatoa hiyo kiburi jamani inatoa hiyo kuongelesha watu vibaya igakuonia cost ya guhota guikara na andu macio ni mo benefits ya weru na especially wa mwathani ona ni kuri andu ngai onaga atiriro ni okire muno koguo ru areciria niwe wihete ndikane kuririkana thiini wa ruka ari murimi werire ndaigua cucura keria kiinana na riria curanagia araramie makombe ngimwira mwiro wa ngoro tiga etonyai ndafina-ini yani mundu ucio ari murimi agikiona ni aremire muno na andu itura matiragetha ni undu wa kiburi giake ageciria niwe ngai amwirire kuja hapa akimutwara weru-ini agitigithio mwitio ndagethire ringi na finally ni gukua kuire rucini ruru ndaguthaitha utanatwarwo weru-ini nyenyekea mapema ni kuri andu nginya thaa ici ngai onete ora muhinyagiriria andu akamenya ukahaha nigetha umenye mundu kubutwo ni kuri wira nigetha umenye guthiira mundu ni kuri wira kuja hapa ngai aramatwarithiria weru-ini no mundu ucio ndareta uka karigwo niki no oire mahigo kihura ndungatene ukihura mundu wene wa wira ugithio githuka ngindu cia mukwandiki riu no muhaka ngai agutwarithiria weru nigetha nawe wagia kindu giaku na wandikwo hari wandikitwo wira rucini uhote kumenyerera hau wandikitwo tondu ni utwarithirio through weru na ni umenyete gutire kiega kiumaga hega amen agikorwo weru-ini wa mugunda wa muthemba uria ngai ndi weru-ini uriku ni waku no akwa wa gwitwara niki urenda thome tukirikiriria haha niki wonete thiini wakwa ni mwitio niki urenda kuguithia ndeithia nigetha ukoparate weru-ini tondu rucio ni tukarora mauru makwaga gukoparate weru-ini ucokagio weru-ini ringi ugacokereria uratwaritwo mieri 3 ugakora ngai ni ongerera igakinya mieri 6 koguo kabauta uketene nigetha murikanagie na ngai indi tureranire mumanagiririe ki rugendo-ini haya Idoro shesheni hakuhe nawe.